Na nĩ mohoro maitũ ma Inooro thaa ithatũ kagucokeria ngatho kwa ihinda rĩrĩ twatigia mathaa manini mathaa manyiheire mana andũ maingire msimu wa Christmas kana gakenge gaciaro na tugakena muno nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩ na tugakena muno nĩ ũndũ wa Ngai ona gũtukinyithia mahinda-inĩ maya no kwa ihinda rĩrĩ tukumenyithia marĩa ndĩkĩtwo mohoro matinda magĩkũmathĩra mũthenya wa ũmũthĩ mũtaũri itũ na njĩra ya ciĩko nĩ Wangari wa Macharia niĩ njĩtagwo Njambi wa Njaũ na rĩu maya nĩ mamwe ma marĩa tukuharĩrĩirie Inooro thaa ithatũ. Maya nĩ mamwe ma marĩa tukuharĩrĩirie Inooro thaa ithatũ. Arĩmi na atongoria gũtetia ikinya rĩa thirikari rĩa gwĩtĩkĩria ũgũri wa irio kuma nja wa bũrũri. Akenya kũrika ihinya-inĩ rĩa ndagĩka ya mũthia gũtigĩtie mathaa manini kũrika mambura-inĩ ma Christmas. Itanya rĩa thirikari kũhukia ciĩko cia kũruithia airĩtu mwaka ũyũ kũringa ihiga. Na twĩna ndereti ya mwanya ya ũrĩa warĩ minista wa ũkinyanĩria Joe Mucheru. Na tukiambĩrĩria mũtamburuko witũ wa mohoro wa muthenya wa ũmũthĩ nĩ atĩ ona thengia ya thirikari kwĩra arĩmi matikagie na wagagu igũrũ rĩgiĩ ikinya rĩa kũhingũrĩra onjoria mĩrango ya gwĩtia mbembe cukari na mũcere kuma nja wa bũrũri mwaho wa atongoria wonekete kwaga kũiganĩra na ikinya rĩrĩ makiuga thirikari ĩrabatiĩ kwamba kũgũrĩra arĩmi irio iria irĩ makũmbĩ mbere ya gwĩtia ingĩ atongoria aya kuma gatagatĩ ka bũrũri na ithũĩro rĩaguo marauga ikinya rĩrĩ no riune arĩmi guoko Boni wa thukuni woharĩirie riboti ĩno. Orĩrĩ ndereti ya kana thirikari nĩ ĩbatiĩ gwĩtĩkĩria ũgũri wa mbembe, mũcere na cukari kuma nja ya kĩrĩirie gatagatĩ-inĩ ka mũingĩ na atongoria kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga no mathiĩte na mbere na kũria thirikari ya mbegũre mũcere wa Mwea ũrĩa marauga wĩihũire makũmbĩ ma arĩmi matarĩ marona agũri. Na turamenya atĩ thirikari ĩna intention ya kũ-import mũcere kuma Pakistan. Na timing ya importation ĩyo nĩ curious. Rĩu turamenya thaa ici nĩ hĩndĩ andũ ma Mwea maragetha mũcere. Na andũ ma Mwea mena bumper harvest. Koguo tũngĩrete mũcere cheap. Andũ ma Mwea na arĩmi ma Mwea matikũhota kwendia mũcere wao. Seneta wa Kĩrĩnyaga Kamau Mũrango na mũmbunge wa Kĩrĩnyaga Njeri Maina marauga atĩ mũcere ũyũ nĩ ũgũthũkia bei ya mũcere wa arĩmi wa gũkũ bũrũri-inĩ. Na nĩ tũĩ arĩmi marĩmire na high inputs, high farm hand inputs. Koguo mũcere wao mbei iria marendia thaa ici ucio kuretwo ukwendio at a cheaper price. Huu ni gukorwo na unfair market competition. Murimi wa Mwea aranjiria atiri mbana ta Mũrango mũcere utikambe kuma na nja wake utagũrĩtwo kathira utikathukie thogora arimite na mathina we ni mũrĩru magoti mũrĩmi ũyũ arenda kũgũrĩrwo wa njari wake urokote magoti mũrĩmi ũyũ wa njari arareterwo mũcere gũkũ rĩ ti wa Kenya thirikari ĩno nĩ ya Kenya koguo kũrũgamia kĩboto guo gũtina thĩna wa kwaria ũguo. Njeri augĩte atĩ thirikari yagĩrĩire kũgũrĩra arĩmi a mũcere a Mwea angĩkorwo kwĩna ũnyihu wa mũcere na kũrĩa augĩte atĩ ikinya rĩrĩ rĩa thirikari nĩ rĩgũthũkia thoko ya mũcere gũkũ bũrũri-inĩ. Thirikari nĩ tũĩ nĩ ĩgũraga irio na no ĩgũre mũcere wa Mwea ketha okorwo kwĩna deficit ĩgũkorwo ho marete mũcere hĩndĩ ĩrĩa mũcere wa Mwea already ũgũrĩtwo. Mũmbunge wa Bumula Jack Wanami arauga ikinya rĩrĩ rĩrongoreirie kuuna guoko arĩmi akiuga atĩ makũmbĩ ma arĩmi kuma ithũĩro rĩa bũrũri maihũire irio. MCA wa Baragwe David Mathenge akĩnyita mbaru rĩtana rĩrĩ akiuga atĩ arĩmi nĩ mahũthĩrĩte mbeca nyingĩ na mabatiĩ kuona umithio wa magetha mao. Racokire marabĩngwo ũguo tũrenderwo fertilizer no mabroka tũrĩ mena thĩna mũcere ũkũrĩa rĩu nĩ twaketha mũtũretere wa Pakistan tũtegwĩtĩkĩria na tũbana andũ ma Kĩrĩnyaga tũtĩmahasra. Marũa-inĩ marĩa mandĩkĩirwo rũhonge rwa KNTC rũrĩa rũgũraga irio nyũmũ nĩ Seneta Mũrango amorĩtie macarie mbeca cia kũgũrĩra arĩmi a mũcere kuma Mwea. Tũbana taikaria Mwea mũcere wa Pakistan ũroka gũkũ nĩ ũgũtũma mũcere witũ ũgĩe market ithuĩ tũbana ta arĩmi tũkaigua ũndũ ũcio ũgĩtũhinyĩrĩria. Nia itũ nĩ tũkorwo tũkĩendia mũcere wa Mbicũri Mwea na mũcere wa Mbicũri tũrenda tũmanenjerwo biũ wa mayo na akorwo ndemu nĩ ĩrarekereria na bataraitha na ndawa Mwea ĩno ũhoti wa kũbũnia thĩ yothe na
musere wa Mbisoni. Thikũ ĩmwe thiru thirikari kũgerera ministry ya kĩgĩna nĩ ĩracabithirie ngathĩti-inĩ ya thirikari watho wa gwĩtĩkĩria onjoria gwĩtia mbembe, mũcere na cukari kuma nja wa bũrũri ĩtakũrĩhĩrwo igoti itanya-inĩ rĩa kũhũrana na ng'aragu gũkũ bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Gwatinda mũhatĩkano wa ngari kũndũ kũmwe na kũmwe, Akenya marĩ ihenya-inĩ rĩa ndagĩka ya mũthia kũrora icagi-inĩ gũkũngũĩra mambura ma Christmas. Mwena wa Ahero kaunti-inĩ ya Kisumu, athii maraire barabara-inĩ thutha wa mũhatĩkano mũnene wa ngari. Komanda wa traffic mwena ũcio akiuga gũtirĩ kuoneka mũhatĩkano ta ũcio barabara-inĩ ĩyo. Wanjikũ wa Kimani nĩ aratarĩria. Athii arĩa marahũthagĩra barabara ya kuma Nairobi marorete Kisumu marari na ihinda iritũ kũrũmĩrĩra mũhatĩkano wa ngari kuma thaa thita mũthenya nginyagia mathaa ma ũtukũ. Kilomita 30 kuma Nyamacharia nginyagia Wasi Ahero nĩkuo mũhatĩkano ũyũ ũranyitanĩire ũtukũ wa gatano. Akenya magĩikũrũka icagi-inĩ mwena wa Nyanza thigũkũ ya mambura ma Christmas. Jam imetokea kuanzia saa 6 asubuhi mchana. Tumekaa hapa, flow ni mbaya, hatuendi, tuko tu, tunashindwa tutafika nyumbani saa ngapi. Nimekaa hapo kwa jamu kuanzia saa 6 mpaka saa hii. Abiria wangu wameumia, sijawapeleka penye wanafika, wamechoka, hadi saa hizi sijui tunafika saa ngapi. We were coming from Kisumu. We are stuck here before just Ahero town. We actually don't know the cause of the jam. We've been here since around 5 up to this time. It's around 11. Atwarithia amwe a ngari kuhingĩrĩria atwarithia arĩa angĩ nĩho mbica ĩrĩa ĩroneka gũkũ ũtukũ. Amwe makiuga marekaga ũũ nĩ ũndũ wa gũikara barabara mathaa maingĩ. Now in that process of the vehicle putting it on and off, I think the battery or something else has gone wrong. And therefore nobody is willing to come out of the line to be able to jumpstart me. Kũringana na komanda wa traffic wa gĩcigo gĩkĩ Joseph Ng'ang'a, oigĩte mũhatĩkano ta ũyũ ndũrĩ woneka rĩngĩ na waya gũkorwo ũronekire nĩ ũndũ wa barabara nene ĩrĩa ĩranyitithania gĩcigo kĩa Western na Rift Valley. Jamu ilianza niliingia hii jamu saa 10:30 mpaka saa hii sijaenda mahali. Magari imeoverlap. Tumeshindwa na mahali ya kuenda, zikafunga pande hii na pande hii. Tukajaribu kusimamisha magari zikakataa, zikafunga mpaka saa hii sasa tuko kwa jamu. No gũgĩkinya thaa 5 cia rũcinĩ mũthenya wa Jumamothi kũingĩrana kuma mũciĩ wa Kisumu mũhatĩkano ũcio ndũkwĩhĩrĩirie. Na kuo barabara-inĩ nene ya kuma na gũthiĩ Naikuru gũtiuma na gĩtango kĩa mũhatĩkano ta kĩrĩa kĩronekire mũthenya wa ira. Ingĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani. Mĩhang'o ya ũgũri na wendia wa irio thoko-inĩ itiganĩte irĩ gacũmbĩrĩ, andũ marĩ ihenya-inĩ rĩa kwehereria gũkũngũĩra mambura ma Christmas mathaa manini mokĩte. Nakuo barabara-inĩ imwe kũrĩ na mũhatĩkano, arĩa metagĩrĩra ndagĩka ya mũthia gũkinya icagi-inĩ marĩ ihenya-inĩ rĩa gwĩkinyia kuo mbere ya mambura. Charles Gĩkunga wa Kariũki nĩ aratarĩria. Mĩhang'o nĩ mĩingĩ barabara-inĩ ya kuma Nairobi gũthiĩ mĩena ya icagi-inĩ cia Naivasha, Nakuru na mĩena ya ithũĩro rĩa bũrũri, Akenya makĩhĩka gũkinya mbere ya mũthenya ũyũ mũnene. Gũkũ mũhatĩkano wa ngari ũkĩoneka barabara-inĩ, aingĩ nao marĩ ndũnyũ-inĩ itiganĩte magĩthogora indo iria marebanga gũkaruga na kũrĩanĩra hamwe na bamĩrĩ ciao. Irio nĩ ciũkĩte bei ya igũrũ mũno, andũ makaremwo nĩ kũgũra irio na kũringana na ũrĩa kũrathiĩ to mbura nĩ ĩraurire gũtirĩ kĩndũ kĩ mũgũnda mũndũ angĩhota kuoya, koguo kwĩna thĩna mũingĩ mũno ihinda rĩrĩ. Biacara nĩ ĩthũkĩte mũno rĩu tondũ riũa nĩ tũtindĩkĩte mũno. Twathi kũgũra mbũri kwa andũ arĩa nĩ gũkua irakua, nĩthuĩ twathi tũgaciega tuoka gũkũ tũgatirikana na customer tũgeria gũciendia goro na matigahota gũtũgũra nĩ kwaga mbia. Nĩ goro indo igĩte nagio mũno, ta ngoima gũkũ thoko ĩno ya Limuru igĩte na goro mũno. Ngoima iria tũragũra 8,000 irauma 15,000. Kũringana rĩu na ũrĩa gũikarĩte na andũ nĩ marenda kũrĩa rĩ, hinya wao ũramahotithia kũgũra ngũkũ. Tondũ eka mathabu make akona nyama kilo 1 nĩ ciringi 600. Sofa akagũra ngũkũ nĩ tondũ ngũkũ nĩ ĩramũhe nyama ya kilo 2.5 agaprefer ya ngũkũ.
Ona meharĩrĩria maya magĩkwo kanitha-inĩ kũrĩa metereire gũtabania magongona ma gũkũngũĩra gũciarwo kwa Mũhonokia na Mararanja, angĩ matirĩ na wa gwĩka o tiga gweterera mumi na nja nĩguo magaĩrwo kĩnini kĩrĩa mangĩona gĩa kũrĩa. Tũrathiĩ maũndũ-inĩ maitũ mothe tukioyaga andũ ta Joseph ũrĩa mahinyĩrĩkĩire tukamahe thigũkũ onao makene andũ arĩa angĩ magĩkena. Kuma ũrĩa mũnini nginya mũnene, Gavana wa Kiambu akĩgwatia mũtĩ wa Christmas na kũhũthĩra obithaa a kaunti akĩheana irio kũrĩ arĩa matangĩhota gũkũngũĩra kumana na mathĩna ngũrani. Nĩ gavana ũrĩa Christmas wega moera Ngai atũre agaciire na thiĩ mĩaka ĩrĩ tegũtarĩka. Kũrĩka wega mũno nake ndamũbicĩra na bamĩrĩ yake yothe ndamabicĩra onao Merry Christmas and Happy New Year. Tukenete mũno tondũ tũrĩ andũ ahinyĩrĩrie na rĩu nĩtuona mũgate wa thikũ igĩrĩ tukera Mwathani amũige wega na muongerere nyingĩ. Kushukuru mimi nimeitwa thikũ nĩ njetetwo kũndũ na ndona kũndũ kũu nĩ kũraihu mũno nĩkĩo ndĩracaria ibarũa ndona mbia nĩ gũthiĩ kũrĩa thigũkũ kũu ndĩretetwo na nĩ kũraihu mũno nĩ Naikuru ndĩreciria ona ndaona gũkũ no ngũrĩa gũkũ. Matũra-inĩ nakuo atongoria ta ma MCA ahunjia na andũ a wendi mwega makĩgayana irio na arĩa akũrũ na arĩa marabatara gũteithio nĩguo kũgemia mũthenya ũyũ na gĩkeno na thayũ. Nĩ tondũ wa kũmenya nĩ metereirwo nĩ nditi ya Januari ya cukuru, koguo kwĩna ũritũ mũnene mũno thĩinĩ wa matũra na rĩu nĩkĩo ũrona andũ matirahota kũmĩkũngũĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩ tondũ kwĩna ũritũ wa mũtũrĩre, indo ciothe ci igũrũ, mũtũrĩre wĩ igũrũ, no nĩ tũretĩkia Ngai nĩ egũtũteithia ũguo kũroira mbura nĩgetha mũtũrĩre ũhote gũcoka na thĩ. Mothe maya maratabanio nĩguo kũrehe ũgemu wa mambura ma thigũkũ na gũtiriha mwaka na rĩtana rĩa thayũ, wendo na ũrũmwe rĩgĩikio kũrĩ mũndũ wothe kuona thigũkũ ĩno nĩ ya mwanya kũririkana gũciarwo kwa Mũhonokia. Ngĩkwendithĩria thigũkũ njega ya iciarĩro kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Ona gũtuĩka thirikari yabangĩte kũhukia mũtugo wa ũruithia wa airĩtu na atumia mwaka ũyũ, itanya rĩrĩ nĩ tarĩ ringĩte ihiga na kuoya mwerekera ũngĩ kũrĩa ũruithia wa airĩtu ratabanĩrio thibitarĩ, airĩtu makeruithia, arũme makaruithia atumia ao, na ona ciana cia tũirĩtu iraruithio ciaciarwo. Rĩu rũhonge rwa ciana thĩinĩ wa thĩ UNICEF rũroria thirikari ciĩkĩrĩre ũteithio wa mbeca kũhũrana na mũtugo ũcio, ahunjia, atongoria na athuri a ndũrĩrĩ itiganĩte na matare mũingĩ ũgwati wa kũruithia airĩtu. Harun Njoroge wa Maina nĩ aratarĩria. Mwaka wa 2020 President wa hĩndĩ ĩyo Uhuru Kenyatta akĩarĩria kĩgomano kĩa 25 kĩa mũingĩ na cikaro, augire gũgĩkinyĩria mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ tũrainĩkĩrĩria irua rĩa airĩtu na atumia nĩguo rĩkahukio, kuona airĩtu 20 harĩ 100 nĩo mararuithio ihinda rĩrĩ, no mbara ĩno ndĩroneka gũtoranio. Katika hii vita ya kupambana na ukeketaji wa Tharaka, according to the Kenya Demographic Health Survey 2014, wako 49% against the national average, which is 21%. Gĩtũmi kĩnene kĩoneki gĩkĩ kwaga gũkinyanĩra nĩ wara ũrĩa ũkungĩtio ũruithia-inĩ wa airĩtu na atumia, kũrĩa rĩu mararuithĩrio mathibitarĩ-inĩ, airĩtu amwe na atumia nĩo mareruithia, airĩtu arĩa mariganĩtie na mabũrũri marĩa matekĩrĩire kũhukia mũtugo ũyũ nao mararũga mĩhaka magathiĩ kũruithĩrio mabũrũri-inĩ macio, arũme kũruithia atumia ao kĩa hinya kana makĩendaga, na twana twa tũirĩtu tũraruithio o twaciarwo. Airĩtu na atumia milioni 4 bũrũri-inĩ makoretwo maruithĩtio, kũrĩa ndũrĩrĩ imwe iruithagia atumia na airĩtu 9 harĩ 10 na atumia na airĩtu 574 marĩ ũgwati-inĩ wa kũruithio gũgĩkinyĩria mwaka wa 2030. Airĩtu na atumia milioni 3 nĩo maruithagio gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika, rĩrĩ airĩtu milioni 200 a thĩ wa mĩaka 15 thĩinĩ wa thĩ marĩ ũgwati-inĩ wa kũruithio
kuruithio. Honge iria itongoragia mbara ino irauga mutugo wa kuruithia airetu ungininwo o riria thirikari ingiteithĩrĩria na kĩgĩna gĩa kũhũrana naguo. Ahunjia, athuri na atongoria nao metikire gũtara mũingĩ ngero cia meciria na cia ũgima wa mwĩrĩ iria airetu na atumia matũngagio maruithio. Tumeona ya kwamba hatuwezi fanya hii vita bila wanaume. Wanaume ni very critical katika hii campaign kwa sababu voice ya wanaume inahitajika kutusaidia wakati tunaenda mbele na hii campaign. Ithenya-inĩ rĩa kuruithia airetu, honge ici irendekithia magatigagĩrĩrwo marĩ cukuru mahinda mothe, makaheo mathomo megiĩ mĩĩrĩ yao na makaheo kĩrĩra nĩ atumia na athuri. Tujaribu kuwaweka kwa hizi semina ama mafunzo ya kikanisa na pia hizi mafunzo ambazo zinaitwa ARP, Alternative Rite of Passage. Kwa hivyo tunawaomba wazazi wetu waungane pamoja na serikali na kujaribu kuingilia zile polisi ambazo zimewekwa ziweze kuwasaidia haswa watoto wetu wasichana. Usipowachunga wewe hawa watoto, serikali itakuuliza mbona hujachunga hawa watoto. Na serikali wakishindwa kukuuliza mbona hujachunga hawa watoto, naye Mwenyezi Mungu atakuuliza mbona hujachunga hawa watoto. Hadwini Hai Noro TV, jitagwo Harun Njoroge wa Maina. Thutha wake gukorwo ari gatagati-ini ka itugeno muwathani-ini wa President Uhuru Kenyatta na kwa ihinda ria miaka 7 akaiyukia ministry ya ukinyaniria, minister wa tene Joe Mucheru ndarerira kuhuruka wira thutha wa ituika rieru ria wathani. Mucheru arari gatagati-ini ka atongoria aria marikire uteti-ini na maguru meri kuhurira ndabe wathani uria urathanaga mbere ya gucoka kurwo ni mweke ucio. Ndereti-ini ya imwe kwa imwe na mwandiki witu wa mohoro Francis Gachuri, Joe wa Kaba aratokinyukithia ikinya wa ikinya ria thabari yake utungata-ini ta minister na muturire wake areja wa thirikari. Du hidio ni gwakiragwo ni andu maigano na thirikari andu mekoinuka du kire mwale mainukire. Thank God. Ohoro wa koinuka hana atia riu nuona riu guku ni kwendera inukire na hurukite muno. Thimu gutire iroka ati nyingi ati ona ndirahota ona kuria hurukite na family maundu makwa maria miaka 7 he maundu makwa marugamite riu macio ni mundu ndirarutira wira nona riu tagithaka giki njetereire riu ndute kawira kuona ki koguo ni kundu kwega nie hurukite wega na hurukite wega tondu ntwarikirie wega nie gutire na thina nyino wira wakwa riu ndirakirutira na nirona dire na andu ate marathiururuka kundu kiki ini ndi Mucheru wa Kaba wa Mucheru hurukite wega ndakuri ugo tondu maita maigiriria kwina githurano wigua gukirwo ng'ania no tukamuinukia ng'ania ne tukamainukia hiyo andu gukoneka ta mundu ucio au mathirikari-ini ta maundu magacenjia muno hi maundu mathuke kuriwe no we utenda guthie mucii tondu riu maroiga ati ni kunyinukia ri kire ti mucii ndirathi ni utendete mucii kwao koguo ri makiaria uhoro ucio nie ngenete tondu riu ndi mucii uriri wakwa kaingi wi thirikari urakoma mahoteri ndiwe naku kundu utoyo na irio yari ukaigwo ri wici irarugirwo nu guku yari gwoke ni andu akwa mucii na ndiraria na ciana ciakwa ngui yakwa nyau yakwa ona tuburi naki niki andu meciragia kuinuka ni uru nie ndiwe tondu nie ndiraigua uru na no ngwire ona aria turarutaga wira nao ni marainukirio nao na gutire ona umwe unjirite hi na ni kuru tugwika atia nie ndiraigua rathimitwo tukite mucii thabari ya kuma gutuika minister no reke twanjiririe na thabari ya gukorwo wi mundu wa private sector ukaigira thirikari ningi ukauma thirikari rugacoka ningi raia-ini thabari kau kahana atia kagwire gakuma private sector ugacoka ugathie thirikari hau niho hakoragwo na thina tondu ndure waruta wira thirikari ndure thirikari ni gukoragwo atia no ni wonaga tariu nie ndonire ministers age makirutwo ku makirwo riu ni mekuohwo ni kini maundu maingi riu nie wira wakwa ndarutite private sector nginya ngugu riu karigwo riu ndaigira guku ri ona nie ri ngoima guku atia ngoima guku nyinuke kana ngoima guku thie Njohu
tondu riu andu aya amwe mararutwo thirikari ni andu marutaga wira thirikari-ini na ni moe maundu macio mothe riu akirigwo niki na waingira riu ngari ĩrĩa ũraheo ona korwo ĩna bendera ĩna andu eri mena mĩcinga riu ona thimũ ũkĩaria me hau no gũthikĩrĩria marathikĩrĩria ũrĩa wothe ũroiga riu waituĩka riu no waririe ũtukũ mũciĩ okorwo wĩna mũndũ ũrenda kwarĩria na ona mũciĩ wĩna andũ angĩ mena mĩcinga maundu macio transition hiyo nĩ nditũ ti raithi na andũ monaga nĩ ũgũkena nĩ ũrarigwo rĩu gũkĩhana atĩa na rĩu ũkamũrĩkwo rĩu ũkanjia kũrumwo ũkerwo wekire kũrathire kũhana rĩu ũkarigwo atĩrĩrĩ rĩu ona andũ aya nĩ matinjũĩ mararia maũndũ maya atĩa marandĩka maũndũ maya na matiũĩ ciana ciakwa rĩu ũkarigwo ciana no irathoma maũndũ maya thĩna ũcio wothe nĩ mũnene mũno gũkĩra rĩu atĩ kuma thirikari-inĩ ũgacoka haha gũtirĩ mũndũ ũrakũhũrĩra thimũ ona hũra thimũ ũkamwĩra rĩu niĩ ndirĩ thirikari-inĩ kũhana rĩu wĩna kĩ maica maku nĩ macokete wĩna ciana ciaku bamĩrĩ ciaku ũrarora maũndũ maku no ti kuga atĩ wĩra wa thirikari ti mwega nĩ mwega tondũ he maũndũ maingĩ mũno ũkuona no kũmenya nĩ ũgũthiĩ ũgateithĩrĩria andũ no kuona maũndũ nĩ marathiĩ wega aya nĩ makena nĩ warahingũra cukuru harĩa maĩ na maũndũ maingĩ ũkona rĩu na bũrũri nĩ ũrakũra kuma thirikari gũcoka private sector ĩno nĩyo njega rĩu gũka rĩu kũhurũka tondũ wacoka mũciĩ ndũnathiĩ njera tondũ gũthiĩ njera nĩ raithi mũno wĩ thirikari tondũ no kuga mũcere warekire na ũkanjĩrĩria kũrũmĩrĩrwo hi kũrĩ andũ marĩ na matanya fulani tondu hii nĩ makũĩ nĩ moine nao makauga mũcere watuĩka tondũ nĩ aratuĩkire minister nĩ ngagĩa kĩna nĩ kũrĩ arĩa mateithĩkire na nĩ kũrĩ arĩa matateithĩkire tondu rĩu wa mbere he hĩndĩ meciragia wĩ minister gũtirĩ kĩndũ ũtangĩhota hũrĩra ng'ania thimũ nĩ gwĩka atĩ hũrĩra cukuru ĩno mwana waka nĩ egũtwara rĩu ũkarigwo rĩu ũkũmwĩra atĩa na ndaretĩkia atĩ bendera ĩyo rĩ ndĩkũhete atĩ wĩyathi wa gwĩka maũndũ mothe koguo nĩ kũrĩ arĩa ũkũhota gũteithia no nĩ kũrĩ aingĩ ũtekũhota gũteithia na nĩ megũthiĩ marakarĩte makoiga we no gwĩteithĩrĩria weteithĩrĩrie we na andũ aku no kũrĩa mwarĩaga nĩ ũkwĩrwo maũndũ macio no tondũ nĩ ũĩ ti marĩ no ũkũhorera uge maũndũ macio ũtigĩre ũtigĩre mwathani tondũ no wakũheire wĩra ũcio rĩrĩa ũrarĩ minister nĩ kaũndũ karĩkũ kamwe kana twĩrĩ ũngĩrĩri kana uge niĩ ũndũ ũyũ nĩ wangenirie mũno tondũ nĩ wekĩkire kana nĩ ngũtũra ndĩũririkanaga tondũ wekĩkire rĩrĩa ndarĩ minister I think wa mbere nĩ ũyũ wa Ajira Digital Jobs ũngĩthiĩ nĩ tuge mĩciĩ-inĩ mĩingĩ yuthi kana mbeũ njĩthĩ nĩ marathiĩ intaneti-inĩ makahũthĩra kompyuta icio makaruta wĩra na makarehwo na nĩ aingĩ na nĩ marathiĩ na mbere kuongerereka mbeca kũrehwo rĩu cingĩre sector kambuni 47 iraheirwo bilioni 100 kuma January nginya September bilioni 100 cia Kenya shilling $813 million andũ kuma na nja makoiga nĩ ngũ-invest haha nĩ ngũheana mbeca ici sector-inĩ mũno nĩ andũ matonaga maũndũ marĩa marathiĩ na mbere nĩ ũkũigua andũ makiuga atĩ ona laptop ciaheanirwo nĩ ciaheanirwo no hau ndigũkĩingĩrĩra mũno tondũ nĩ wĩra tũrutaga na Ministry of Education na ũcio no ũragĩthiĩ na mbere no mũno ona ũngĩrora ũhoro wa election watũteithirie kuonia Kenya network twĩnayo atĩ nginya polling station ciothe tũgĩtara ikiuka 99.96% of the polling stations ciothe nĩ cia transmitire gũtarĩ na thĩna ũcio nĩ wĩra mwega na ndakenire na hii nĩ atĩ ũngiuga korwo nĩ ndarĩ na kahinda korwo nĩ kũrarĩ na kanya korwo nĩ kũrarĩ na mahinda mĩaka ĩngĩ ta ĩrĩ ũguo nĩ ingĩrendire mũno kũhingia kaũndũ gaka tondũ maũndũ nĩ maingĩ mathaa hihi nĩmo magĩkorwo makĩrĩ manini he maũndũ maingĩ mũno marĩ BBI-inĩ na niĩ maũndũ macio korwo nĩ twahingirie tũngĩrĩ handũ hegega no rĩu andũ makiuga matikwenda njĩra ĩyo koguo no sawa
reke tuthie njira koguo hau ni wa mbere na nituge he maundu maingi tungiekire no riu mbeca na mathaa ti maiganu o matiganire koguo reke tutigire thirikari ire ho riu ethie na mbere na wira ucio tondu thirikari ni ta mugithi mundu akaruta wira akaingira akahera arikia akoimira no mugithi ke no guthie na mbere ndurugamaga kwa thirikari ndirarugama no andu maingiraga magekate makiumaga toko ni ogika campaign na gukiurio ciuria nyingi muno ministers marahura siasa ni undu wake ungicokia maitho na thutha no wirire kuhura siasa cia 2022 ndigerira ona hanini tondu wa mbere utire watho urugametie minister kana ona muceru we mu Kenya guteta wakeri de minister na mutongoria wa bururi onani ni ndirera andu ni urake uria ndirona ona michuki ni ari andu we arona ukienda guthie njira no uthio iyo o mundu nakoragwo na njira yake no uria arona nyini ndoigire na ti ati umuthi uyu ndikurugama na uria ndoigire ngurugama na uria ndoigire no riu ri tondu turi bururi wa demokrasia ri Kenyans makiuga o njira marenda nike nino koguo ithuothe twike atia tuthie njira iyo na president nawe Ruto ni aroiga ati niwe hindi ya tware siasa na siasa yo twarikia ri riu ni horo wake ukuria bururi koguo ni ndigicoka njuge ati ni ndahitiria hapana andu me uria marenda ni njuire ndonire ni makamenya ukiuga ni makamenya cabinet meetings ta ithatu turonire mwena president William Ruto ministers aria macaguritwo ni president Uhuru Kenyatta cikaro-ini icio ithatu ri waiguaga atia mwina minister angi mutendaga gucagurwo gwa president William Ruto ni mwari uncomfortable tugikinya ri ithuothe ri twariga tukwirwo atia guguthia atia nureke ngwire president Ruto okire akigeithia o mundu na guoko na ritwa riake agitwita na agikara thi na agitwira nie ndarire na bara na inyui na nguhopa ona inyui mutire na bara ke na nie na deputy wake augire nake oguo koguo micemania yambiriirie handu hega muno ni ucemanagia na ministers maria mangi murari na mo thirikari-ini na mwacemania mwiranaga atia turari uhiki wa kimwana kia Matiang'i haha Naivasha ona president Kenyatta ni arokite ona chief justice na turakenete muno ni tucemanagia tugathie tugathaka gofu tukonana tukanyua cai tugatereta uria maundu mari na mundu arenda gwika o kana ukaheo mawaidha kana ki koguo ithue gwiciria wira-ini ucio ni twakuririe urata ni urata ucio no urathie ugikuraga na kuri hihi arata wagire nao hindi urari minister riu matirahura thimu muno mekuo na ni ingi no urata ri urata ni wa miaka ti ati mugacemania na mundu kona ati uyu ni murata wakwa muno mahuragira thimu minister na riu tondu nie ndire minister ri Lena Owalo CS mekuhurira ki thimu nie aria mahuragira Joe Mucheru nio marekate marahurira nacio ri tienge gukira aria mahuragira minister tondu nie ndire minister ri ona ndire na wira ati muingi wa kumarutira ko gathimu gatirarira muno gatirarira tiga muno gatirarira kidogo tu hihi hari maundu ukomis thirikari-ini ringi ugekora jamu-ini ukaiga ndirahinguragirwo jamu riu ukaigwa tokomis kaundu kau reke ngwire riu ngwiciria kuhuruka kuria ndiraigua na turaigua tondu na ndariria riangi noguo maroiga gutire kindu ngiuga ati giki nikio riu ndiramis gwiciria ni tuge mweri ungi umwe igiri ni ngijo tukamenya no riu turi akenu na ndiri mukenu ni ati riu ndirahuruka haha na ona ndathie jamu-ini iyo gutire ati kunoga to ndirathie ku
marahingũra barabara ĩyo thiĩ ku. Gũtirĩ ihenya? Gũtirĩ ihenya. Mĩcemanio kaingĩ niĩ na njĩtaga andũ magoka gũkũ tũgacemania gũkũ, no na ngĩthiĩ kũrĩa ndĩrathiĩ ngĩkĩrĩ na kahinda, koguo thĩna wĩha to mũhaka hingũrĩrwo kĩ barabara na nĩ niĩ ndĩretwara. It's very nice. Na rĩu Josh Mucheruto nĩ ararĩkirie wĩra wa thirikari egũthiĩ ku egũkorwo agĩka atĩa? Rĩu wa mbere mĩeri ĩno nginya January niĩ ndĩrenda kũruta wĩra, ndĩrenda gũthiĩ toro, ndaigua toro, gũkĩra toro wathira, kũrĩa rĩrĩa ndahũta, na gũtirĩ kĩndũ rĩu ndĩrenda atĩ kwĩringĩrĩria kana kuga atĩ gĩkĩ wagĩrĩirwo thaa ici kuga atĩ gĩkĩ wagĩrĩirwo thaa ici nyambe hurũke, arabu rĩu tuge January February rĩu ndore nĩ kĩĩ kĩngĩ rĩu ingĩka. Ndĩgũĩ ũhoro wa mentor na wa gweta President Uhuru Kenyatta. Nĩ mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ rĩrĩa mũraruta wĩra nake? Hihi nĩ maũndũ marĩkũ make andũ matoĩ we ũngĩmenya tondũ nĩ mũrarutira wĩra nake? Niĩ reke ngwĩre wĩra ũrĩa arutaga nĩ mũndũ mũrutiri wĩra mũno, no nĩ mũndũ mwenda andũ. Niĩ ndiũĩ kana he mũndũ ũngĩ njũĩ wendete andũ take, atĩ ona akĩrumwo kana akĩrwo atĩa we ekũrora andũ agatiga kĩ maũndũ macio. Tondũ nĩ angĩarũire angĩendire na agĩkwaka barabara ici kana maĩ marĩa aheanire kana maũndũ marĩa mothe arutaga, no wĩra ũcio nĩ arutaga na akĩruta wĩra ũcio na kĩo biũ. Ithuĩ atũhũragĩra thimũ hĩndĩ ciothe, ta rĩu niĩ ahũragĩra maita merĩ mũthenya, rũcinĩ na hwaĩ-inĩ. Na gũkũ andũ moigaga atĩ ndokĩraga tene, reke ngwĩre ona ũmũthĩ ũyũ okĩraga tene. Ti mũndũ atĩ wa gũkomakoma na kĩ okĩraga tene, tondũ nĩtwaragia ona ũmũthĩ ũyũ. No andũ matiũĩ kĩ maũndũ macio, andũ metĩkagia ũrĩa meragwo no matingĩtĩkia kĩ mwene. No rĩu ona wamũria rĩu andũ mareciria ũyũ no nĩkĩ ũtameraga, rĩu kũiga ona woiga-rĩ ũgũteithĩka atĩa? Gũtirĩ ũrĩa ũgũteithĩka tondũ andũ nĩguo kĩ aya marenda gũtuĩke ũũ, nĩkĩo maramera ũũ. Tũtigetere rĩu onao andũ nĩ makaria ũhoro wao, rĩu niĩ nĩ tũrĩkĩtie kĩ ũhoro wa Uhuru, ũhoro wa Mucheru, rĩu tũtigũkĩona. Na riboti njega mũno na ya mwanya iharĩrio nĩ mũndũ gwĩtwo Francis Gachuri. Twambe tũikĩrie oro hanini, ndũgathiĩ kũraihu, nĩ tũgũcokereria. Mũndũrũme gũkundĩkwo kĩoho kĩa mĩaka 50 kũrũmĩrĩra ikinya rĩa kũnyamaria mũtumia wake kĩmwĩrĩ. Top Care Lands Kenya turakuhe mburi me weka booking ya 100,000 Juja Phase 37 thogora ni 595,000 only. Thimũ ni 0708 000 999. Peltans Institute of Business Studies ne college ehotanĩire harĩ ku impact skills kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Arutwo makegwatĩra skills cia mitindo ya kisasa ya njuĩrĩ na ũgemu ta fashion show with African fantasy style, bridal hairstyle, nail technology, School of Hospitality, Tourism and Foreign Languages, Hotel and Catering Management, Automotive Engineering, Information Technology, ICDL. Intake Nerathie Nabere, Oka, Kiambu Town, Peltans Plaza, Thika, Limuru, Naikuru, Githurai 45, Thimone 0706 21 2101. Peltans Institute, your excellent center in technical training.
tumugerie Ngai riri wake uge iguru ria thi yothe. Jesu agiciarwo muharata-ini wa ng'ombe ithuothe tukiigana na mwathani agocwo. Thabatũ ĩno ya tariki 25 wa Dithemba mwaka uyu nitunyitanire na kibindi kia Rurumuka tugicogia gakenge. Muharata-ini wa ng'ombe kana thoni-ini gukigia na ngemi na kana gakahe gakirira. Kwambĩrĩria thaa 1 nginya thaa 2 cia rũcinĩ nyitanĩra na Reverend Esther Kabirũ kuma kanitha wa Emmanuel Favored Ministries Kamuru. Ndũkahĩtũkwo nĩ tabarĩra ĩno ya mwanya thĩinĩ wa Inooro TV. Feliz Navidad. Rotira gogo muthe. Ruinagwo Christmas Day. Haya, Isi ndio ndio dagima mareta kamata busi kamata shopping voucher. Eni, iti sio dagima maraugia macokire investors ao ngatho na Christmas. Wagura broti yothe kwa dagima nicio raheo. Eni, na wona waigira ciringi 50 ukaheo shopping voucher. Wona waigira ciringi 100 ukaheo shopping voucher uteno na borime. Namba cia thimu 0740 388 na nikio dagima. Nikuga na gweka. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Winning on Shabeki.com is getting easier. Enjoy highly boosted odds on Shabeki.com. Kuwa Shabeki. Play now. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabeki.com. Kambuni ya Ruiru Mabati Factory nĩ ĩmwe ya thondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru town na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩ ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Ajia gukinyanĩria kĩroto gĩaku na kũingĩra Tibbs College Thika. Tutongoragio nĩ wendo na tũgakũhe kũndũ kwega gwa gũthomera. Nakĩo gĩthomo gitũ gĩgũteithagia wone wĩra na ihenya. Nĩ wĩharĩrie kũhĩmbĩria mĩkĩre gũkoraga nĩguo ũgarũre mũtũrĩre waku o hamwe na mĩtũrĩre ya andũ angĩ. Ingĩra Tibbs College ũmũthĩ tondũ nĩ ithuĩ njĩra ya rũciũ rwega. Top Care Lawns Kenya turakwira asante nego twarana na ithwe 2022 ugatua Top Care mushie waku mwihokeku wa woigithia na reu twe nafunga mwaka na ploti campaign buroti cia Juja Phase 38 totina getia ginya 595,000 Joska Kangundo Road ne 395,000 booking ya migodeno yeri ne 100,000 ugetekirio gwaka hau icio ingi turekanire hura thimu 0708 tucere Ruiru Greek Towers. Top Care ne mushie waku mwihokeku wa woigithia. Wadau, najua kuwa mnaweza do more na Direct Line. Sasa mnaweza mkakava mali na bizenu zote kutokana na risks tofauti tofauti. So unaweza cover hardware yangu yote hadi stoko iko nje in case ya wezi. Na botiki yangu kuchomeka. Hiyo yote no maachia Direct Line. Na pale kwa site naweza kawa construction yangu, mashini, mafundi na shule yangu, wanafunzi, wafanyikazi. Basi na in case mimi nipate ajali rahisi no maachia Direct Line. Omera, what about my palatial residence? Nama achia Direct Line. Do more na Direct Line. Visit your nearest branch, agent, broker or bank assurance partner today or SMS Bima to 23454. Direct Line. Every day is sure. Do more.
Christmas ino Lesedi Developers marenda wigire kiheo takariganirwo nikio maragwitira Broti Prime cia 40/80 Muthara hakuhe Thika Town na cia kilomita 1 tu kuma Muthara Primary School no renderio na ciringi 750. Ino ni Christmas offer. Ta imagine Broti ya 40/80 Muthara na ciringi 750 e Christmas offer. O Broti na ready title deed no go transfer. Wariha ukaneo title didi yaku na thiko mugwanja. Site visit ni o muthenya. Ko book site visit SMS kiugo Muthara kuri 23934 orige tuma kiugo Muthara kuri 23934. Weheke ndukahe kuone offer ya Christmas. Orege ni twacokereria tugithi na mbere ni ati mundurume uria waikirio ngono thutha wa kunyamaria mutumia wake kimwiri na thutha ucio gutumania ciega ciake cia thiri na superglue ni akundikitwo kioho kia miaka 50 jera. James Kifo Muriuki wa ukuru wa miaka 30 akundikitwo kiho giki ni igoti ria Chuka thutha wa kumunyita na mahitia ma kwananga mutumia wake ari na itanya ria kumuraga. Mwagi wa Maina ni aratariria. Jera-inĩ ya Chuka Kathano, James Kifo Muriuki araugira uhoro wa mwe ao aria makoretwo magĩikarania nao kuma rĩrĩa aikirio ngono tarĩki 21 mweri wa 5 mwaka wa 2020. Oho 40 mararekererio kuma jera-inĩ ĩno nĩguo kunyihia mũhatĩkano wa oho. Amwe ao makoretwo magĩtungata kĩoho nĩ ũndũ wa mahitia manini na amwe makiria kũrĩkia itĩna rĩa kĩoho kĩao. No kore James Kifo Muriuki egukorwo agĩta jera ĩno muciĩ kwa miaka 50 yũkĩte thwa mũcirithania wa igoti rĩa Chuka Njoki Kahara kumunyita na mahitia ma kunyamaria mutumia wake kimwiri. Miaka 2 mithiru James Kifo Muriuki ahenereirie mutumia wake macemania rũĩ-inĩ rwa Kathita mwena wa Maremant kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi utuku gatagati. Makinya rũĩ-inĩ rwa Kathita Kifo amwĩrire arute nguo na umbũre arũme arĩa eciragĩria nĩ marĩ na ndũgũ cia kĩwendo arĩ wĩra-inĩ Nairobi. Mũndũrũme ũyũ acokire kũmũhuhĩrĩria biribiri na cumbĩ ciĩga-inĩ ciake cia thiri na gũcoka gũtumania na superglue hamwe na matũ na kanua. Maya mothe mekĩkire mwana wao akĩonaga na kĩrĩro gĩake nĩkĩo kĩagucĩrĩirie andũ arĩa mamũhonokirie na kũmũteng'eria thibitarĩ. Kifo anyitĩirwo kaunti-inĩ ya Kitui kũrĩa athiĩte gũcaria ũikaro kwa mũndũ mũgo ũrĩa wamũtaraga ũrĩa ekwĩhitha ĩndĩ guoko kwa watho nĩ kũraihu na gũkĩmũikia ngono. Cira wake ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere igoti-inĩ rĩa Chuka kũrĩa aranyitirwo na mahĩtia ma thitango 4 iria athitangĩirwo. Handũ-inĩ ha Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Kuri na wagagu wa wongerereku wa uhuthiri na unyui wa dawa cia kurevya icigo-ini cia gatagati ka bururi. O ne kuringana na murugamiriri wa ruhonge rwa kuhurana na dawa cia kurevya na kada Victor Oikioma. Oikioma arekereirie ndumiriri ino thutha wa maabitha a borithi a kaunti-ini ya Nyeri kuhithukia bangi ya makiria ma ciringi milioni 1 icagi-ini cia Majengo, Kiawara na Wetemere tauni-ini ya Nyeri. Kate Muthoni ena riboti ino. Oria mahinda marahituka noguo namba ya andu aria maraingirira uhuthiri-ini wa dawa cia kurevya ta bangi, cocaine na heroin rathi na mbere kuongerereka kuria riu namba ya andu ethi a gicigo kia Mount Kenya aria marahuthira bangi irerekana kuongerereka na gikiro. Tumefanya survey na hivi karibuni tutarelease hii survey kwa wananchi muone kwamba bangi tusipochukua hatua tutaangamia, kama vijana wetu wataangamia, kwa sababu bangi is a most problematic narcotic drug in Kenya. Uria kurorete andu aitũ nĩ mekurĩra piu madawa-inĩ na bangi. Cioima na kuria cioima iroka na gũkũ. Munini wa komishona wa kaunti ya Nyeri Joseph Mwangi akiaria thutha wa mũngũrũrio wa kuitana na andu aria makoretwo makĩendia dawa ici ni amenereirie gĩko gĩkĩ, akiuga afitha a borithi nĩ mehotorete kũng'ethanĩra na wendia o hamwe na ũnyui wa dawa ici. Mothe tuma na operation haha Wetemere na Majengo nĩ ũndũ wa kunyita bangi kana madawa maria mekuo. Nĩ twaikũrũkana nĩ twanyita mũndũ ũmwe ũrĩa wendagia mũno bangi ĩyo, arĩa angĩ matiuma kuo. No nĩ tũkũmetha
na nĩtũgũtigĩrĩra nĩtwamona. Kũrerĩkana ndawa nyingĩ cia kũrebia iria ikoretwo ikĩhũthĩrwo gũkũ bũrũri-inĩ ikoretwo ikiuma bũrũri-inĩ tũrigainie wa Ethiopia thutha ũrĩa ndawa ici icokaga gũtambio mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri na ikoragwo ikinyagio matũũra-inĩ ngũrani bũrũri-inĩ. Bangi saa hii ikinyagio matũũra-inĩ ngũrani bũrũri-inĩ. Bangi saa hii ambayo inatusumbua inatoka Ethiopia na inatoka Moyale, inakuja through Isiolo, inapita Nanyuki, inapita sehemu hii ya Karatina ikielekea Nairobi. And this region central has become a very active market for the trafficking of bangi through this route. Kumana na wongerereku wa thogora ya ndawa cia kũrebia gũkũ bũrũri-inĩ, rĩu macibu o hamwe na abithaa a honge cia ũgitĩri nĩ moretio merutanĩrie mbara-inĩ ya kũhũrana na ndawa ici matũũra-inĩ. Every assistant chief nĩ arĩ na andũ ake a nyũmba 10 na nĩkĩo ndĩrama put on notice tondũ ndikuona ũrĩa mũndũ agĩkorwo na information kuma Nairobi ahũrĩre thimũ na chifu wakwa ndoĩ kana assistant na nĩwe wĩna nyũmba 10 kũu. Rĩu ndauga ũũ, chifu wona ndanyita kana assistant chief ndanyita ndawa kana bangi gwake amenye kaĩ no arĩkĩrĩa marũa no mũhaka akarĩa marũa ma kũ-explainĩra show cause letter nĩkĩ kĩngĩgiria ndĩmuere disciplinary action aiko bangi yuma gwake na ndoĩ na mũndũ taniĩ nĩ njũĩ ka mũndũ wĩ Nairobi nĩoĩ. Icagi-inĩ cia Majengo kĩa Wara na Wĩtemere taũni-inĩ ya Nyĩrĩ nĩ kũmwe gwa kũrĩa kũrerĩkana kũgũmĩrwo na njĩra nene nĩ thĩna ũyũ wa ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Na tũgĩcokereria marũrũ ma ng'aragu no marakĩrĩria Isiolo, aikari makĩũria kũririkanwo. Top Care Lands Kenya turakuhe mbũri me weka booking ya 100,000 Juja Phase 37 thogora nĩ 595,000 only. Thimũ nĩ 0708 000 999. Gũkũ kwa Alpha Mabati we customer witũ wĩ wa bata mũno na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Enditũ arĩa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩtũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na mathaa 22 tũtegũkũrĩhia. Tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Jumamothi ya tarĩki 24 mweri ũyũ, Maxland Hotel kũrĩa Juja City Mall nĩ makũharĩirie mũgithi mwaki nĩ ũgacanjamũrwo nĩ aini ngũthi ta Evans Di Matthew, Magua Kioi na Shiko Babe. Kibs Kĩbathi nĩ agakorwo kuo nake DJ Charo agũtukanĩrie rwĩmbo. Gũkũ kanyua na nyama choma ciagĩrĩte ikarĩkia. Kũingĩra mwago-inĩ ũyũ no cuba 2 tu cia njohi. Ndũkanatĩre Maxland Christmas Eve. Festive season, go digital with Equity. Whether you are treating yourself or your loved ones, doing your Christmas shopping, fueling for your road trip, booking a holiday, paying for groceries, sending money to your loved ones, or even ordering a gift online. No need to withdraw money from the ATM or move money from your Equity account to another channel to pay. Go digital and make payments with ease using your Equity card, *247#, Equity mobile app, or your Equitel line. Merry Christmas and a Happy New Year from Equity. Deakin College. Ino no yo college yemwe tu Kenya ngima ikoragwo specialized na kothi cia beauty and fashion hamwe na hospitality. Undu uria tumite mehoko muno ni aciari kothi ni cia hoteli hamwe na uthaka. Nake murutwo thomeire Deakin College ni ari ngurani na kugwetherwo attachment ni guarantee tondu niguo thukuru na aciari marikanagira. Macerere campus iri hakuhi nawe ta Kiambu, Juja, Naikuru, Githurai 45, Mweki Town, Deakin Plaza na campus ya Ojeruka Wagware 46 iguru ria fegi ya cooperative. Mahurire thimu namba 0720160640. Deakin College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious.
African Village Mablui ni cultural center inathi mutaya Bomas of Kenya na ino ne project ya Equity Premier Land Solutions Limited. Kote GMwa radio 4 million kare ha deposit ya 1 million na weka booking ukashokerio tigiti wa shilingi 200. Holiday ino rehe family yaku malidi niguo mone muonere mwero wa maudu ma wonjoria. Masherere malidi kungethera Equity Bank kana Spa Mall Thika Road 3rd floor suite T3. Dimone 0724 564 910 na 0710 816 000. Shabiki.com inakuletea the first ever Premier League's jackpot in Kenya. Predict mechi 6 kutoka ligi kuu duniani kwa kutumia shilingi 8 tu uweze kushinda 100,000 shillings kila siku. 6 Premier League's games. Cheza na 8 ball. Shinda 100k daily. Tuma neno PJP kwa 29063 or visit shabiki.com to play. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Waithira iki wanogerera uguo nyumete kuona gaburoti wa John wakwa aranguriire nona kae gukerevara kota igwete horo wa Zani Properties ni ndia miguta na kuri marakwenderia kwina mae kwina thitima kwina kanitha kwina macukuru no wana haha Thika nyita barabara Garissa Road heto kana address hau hetagwo Sarama naguo mugondo naguo depote baite migondo turamendagia na thogora wa shilingi 600 ma 50 riu turamendia na ki 600 etano tare ure tungimonera ko ndwario na aria nene hari Ithuĩ twĩtagwo Zani Properties Limited, koragwo kũrĩa Capital One Plaza bypass ya Kamakis, na ũtũcerere wabici-inĩ citũ kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0711 082 526. Zani Properties Limited, kũigithia na tĩri tigũte. Na nituthiete oro wega tugithii na mbere ni ati aikaria matura matiganite kaunti-ini ya Isiolo ni mathiete na mbere kuhoya uteithio wa irio na mai kumana na ng'aragu iria gumeire kaunti iyo na gucungiriria ikuũ cia namba nene ya mahiũ na kĩa gĩcunjĩ kĩnene kĩa andũ magatigwo matari na hinya wa mwĩrĩ. Kũringana na riboti ya kaunti ino gũkinyiria riu andũ matanyihiire 134 nĩo magumeirwo nĩ ng'aragu. Ona thengia wa mbura ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩamũkĩrwo mĩena ĩmwe ya bũrũri, aikaria matura ma Sericho, Melti na Modogasha marĩa marĩ mũhuro wa kaunti ya Isiolo no marateta kumana na thĩna wa ng'aragu ĩrĩa ĩthiĩte na mbere kũmagũmĩra. Ng'ombe zote wamekufa, mifugo wote kama tumekosa. Mvua yenye iko pia ni kidogo, hakuna nyasi. People here are so stressed. Sasa watoto hapo mbeleni ndio walikuwa wanahitaji maziwa. Sasa kwa sababu mifugo haina maziwa, cases malnutrition inaendelea kupanda juu. Kũringana na riboti cia thirikari, famĩlĩ itanyihĩire 134 cia kaunti ya Isiolo nĩ cigũmĩirwo nĩ ng'aragu, kũrĩa namo mahiũ matanyihĩire 70,000 marerĩkana gũkua nĩ ũndũ wa ng'aragu ĩno. Hali ya kiangazi hapa Sericho imeuma sana. Mifugo kwa wengi nafikiri karibu 70% ya mifugo wananchi wa Sericho ward wamepoteza. Hata ukini shahidi kutosha ukitembea utakuta mizoga ya mifugo kila mahali zimejaa. Hiyo ni kuonyesha wameumia sana hapa. Aikaria riu marahoya uteithio wa irio na mai kuma kuri andu a wendi mwega o hamwe na thirikari, kuria maugite uteithio uyu ungiaga kumakinyira na ihenya, kaunti yo ni kwambiriria kwandikithia ikuũ cia andu o hamwe na ciana ni undu wa ng'aragu. Chakula yenyewe kupata imekuwa shida, leave alone story na karo na nini, so we are very much stressed. So tunaomba serikali waweze kusaidia hata wanafunzi wa huku, waweze kusaidia wazazi na dawa za mifugo. Watu wako na njaa, mifugo wengi wamekufa, na kwa hayo tunaomba serikali yetu kutoka serikali kuu mpaka kaunti tunahitaji watuletee itemine ria kuhitana na thina uyu na makiria miena iria ihirwo na njira nene ya Sericho na Melti. Rumo bunge wa kaunti ya Mumina Bonaya ni aheanite uteithio wa irio ta mbembe, mboco na mucere kuri family 1,600. Kwa jumla katika Sericho ward tumeweza kupata chakula kwa household karibu 800.
na hizo chakula kwa jumla ni maharagwe, mahindi kilo 18, maharagwe kilo 6 na mchele kilo 3 kwa jumla. Na hiyo chakula nafikiri itasitiri watu kwa muda ya wiki 2 zijazo. Kuringana na ikarithĩ noyo wang'aragu waga kũhĩtanwo naguo rĩu waya gũcũngĩrĩria arutwo aingĩ matikanathiĩ thukuru mwaka tũrorete amu ciana itirĩ na hinya na oho gũtirĩ na thoko ya mahiũ mao. Na tũgĩcokereria mbeũ njĩthĩ gũtitimũrana mathako-inĩ ma mahenya kĩharo-inĩ gĩa Gakoigo Maragwa. Top Care Lance Kenya turakuhe mburi me weka booking ya 100,000 Juja Face 37 thogora ni 595,000 only thimo ni 0708 000 999. Umuthi ndenda guthomithia njira huthu muno ya guthondeka keki ya fruit cake. Mam, gaboko gaku keha. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Amen. Tufareno urona haha niyo irekirwo rami thirikari niyo itagwo na Nyuki Rumuruti Road. Ni tuthondekete mabara maya mothe tugekira maramu, tugekira marking fence, no gureka 5, no gureka 10, nigetha nawe ukigire kindu mucii wa Nanyuki. Na tuthie mwekwe mwe ngina iharo-inĩ citũ kuria ni ati thirikari ya kaunti kuhitukira ruhonge rwa mathako na mbeũ njĩthĩ ni itafanĩtie macindano ma mahenya kĩharo-inĩ gĩa Gakoigo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa kaunti-inĩ ya Murang'a. Munini wa gavana wa Murang'a Stephen Munania na CEC wa mbeũ njĩthĩ Manoa Gacoca maugĩte thirikari ya kaunti ĩrĩ na mũbango wa kwarahũra mathako matiganĩte ta ũrĩa Victor Kĩnuthia aratarĩria. Nĩ kĩharo-inĩ gĩa Gakoigo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa kaunti ya Murang'a kũrĩa athuri, atumia, anake na airĩtu matinda makĩũmbũra mbĩri. Aya othe o mũndũ agĩcomora icoka na gũtema ihenya ta nyagahĩre nĩguo atuĩke wa mbere kũhutia karũrigi. Okorwo nĩ gavana kana arĩa maregister na sport magerie at least onokorwo nĩ camp kũgĩa na camp thĩinĩ wa Murang'a at least ũndũ athaki mangĩcokanĩrĩrio nĩgetha tũhote gũtap talent. Mathako maya matafanĩtio nĩ thirikari ya kaunti ya Murang'a, munini wa gavana na CC wa mathako makĩranĩra gũthiĩ na mbere gwĩkĩrĩra mathako na kũnyitĩrĩra iheo cia athaki. Na commitment itũ twĩta thirikari ya kaunti nĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ twahota ku develop talent cia mbeũ njĩthĩ nĩgetha matikahingĩrĩrie maũndũ macio. Nĩ ndĩramenya o ta ũguo ngugĩte haha kabere tũkĩhingũra mahenya maya marateng'erwo thaa ici kĩharo nĩ kũrakoretwo kwĩna ithako thĩinĩ wa mathako-inĩ ma Murang'a County na tũtirenda tũthiĩ na mbere na ithako rĩu. Tau mũthenya wa mũthĩ tũuga andũ arĩa magũkorwo magĩcinda mũthenya wa mũthĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩmatwara regionals na tũgũkorwo ma-support mathiĩ nginya nationals. Na go mefira twambĩrĩria mefira tũgũkorwo tũkĩ-invite timu iria nene ta Gor Mahia, tũ-invite coach na managers, tũka-invite nginya Kenya Police na Armed Forces nĩgetha magoka, coaches cia timu icio magoka, timu ta Ulinzi, coaches magoka gũkũ nĩgetha magakorwo magĩetha kĩndũ gĩtagwo talents, magetha andũ arĩa mangĩhota kuoya mamahe wĩra. Gũkĩrĩ ũguo andũ ethĩ makĩria airĩtu nĩ morĩtio kwĩyumĩria na kũnyita itemi mathako-inĩ. Mũno nĩ ingĩũria airĩtu ladies metĩkĩre kwĩyumĩria ku participate kũrĩ mathako mothe kumagia athletics nginya football. Tuna mũthako mwerũ wa cricket thĩinĩ wa Murang'a County, tuna volleyball, koguo kuma ng'ongo ciothe cia Murang'a County no njũrie airĩtu meyumĩrie moke mathake tondu opportunities ciĩkuo nyingĩ mũno thĩinĩ wa mathako. Na ũmũthĩ ndateng'era kilomita 10 senior women. You are part of my build up, tondu I have been following my program. Nĩtũrahingũrire program mweri ũyũ wa December
na nĩ ndakena kosi ĩyo nĩ njega ndingiuga nĩ njũru nĩ njega biũ na maũndũ mothe me sawa no kwĩra kaunti ya Murang'a nĩ wega mũno na nĩ gũcokia tondũ he rĩngĩ marorĩte nĩ gũcokia mahenya maya nĩ twakena mũno. Arĩa mahotanire mekũheagwo mbeca baribari na nĩo magathiĩ kũrũgamĩrĩra kaunti ĩno mathako-inĩ ma gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri kaunti-inĩ ya Kiambu. 2 kilometers nĩ ndacinda ndacoka ndaigua mwĩrĩ bado ũrĩ na hinya kidogo ndoka ndateng'era 10 kilometers ndaingĩra namba 3 na rĩu tũrathondeka timu ya gũthiĩ regional kũrĩa ndĩrahope Ngai ateithia nga perform better. Nĩ ndacokia ngatho tondũ kĩharo gĩkĩ gĩa Koigo nĩ gĩatiganĩirio mũno thirikari ĩrarĩ ho nĩ ĩragĩtiganĩirie mũno no thirikari ĩno ya ndagĩtarĩ Rungu wa Kang'ata nĩ tũrahĩtũkirie supplementary budget na kĩharo gĩkĩ nĩkĩo backbone ya itũra rĩrĩ rĩa Koigo na rĩrĩa mĩthako yoka gũkũ maita maingĩ noguo andũ aya marigicĩirie haha kana aikaria gũkũ marateithĩka na thoko ikahana terokera. Ngĩribotera Inooro TV kuma Koigo Maragwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Na hau niho tũgũtirihĩra mohoro maitũ ma mũthenya wa ũmũthĩ ngagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku na ngakwendithĩria ũtukũ mwega na rũciũ gĩa na Christmas.